Ciumia ithatu hituku mamilioni ma itono ni ciagomeire kaunti cia Wajir, Marsabit na Mandera. Ni ciatumurire hao ya ng'aragu guku bururi-ini tondu iriaga kiria giothe kiri mugunda. Ona kuhanora uguo thirikari ni irahurana nacio na ni cianjitie kuhurwo na dawa kuhuthira ndege. Sayansi iliyoko ni kwamba lazima watue kwanza ndio kisha tuweze kufanya nini? Kwa spray ama kupigia zile madawa. Kwa hivyo kisayansi ni kwamba tuweze kufanya ile kazi nyakati ambazo wametua. Vinginevyo itakuwa ni kazi bure tu. The large areas of control will be done using aircraft, the aerial spray. Riri tirio rita ria mbere itono iragumira bururi wa Kenya ni ciukaga riria gwakorwo na mbura nene. Bururi wa Kenya toguo tu ugumeirwo ni itono ici. Mabururi mangi ngurani ma Afrika irathiro onamo ni marahurana na thina uyu wa itono ici. Kihumo giacio nikiriku hihi na ikinyite guku bururi-ini na njira itari atia. Haya, thiini wa taukiro muthenya wa muthe kiria tukwanjiriria na kio ni kiuri kiu kia muthia twaigua hau ya kuria itono ici ciumite tuikurukie uguo tuthi tutariirie umenye kana utaukirwo iguru rigie itono muthenya wa umuthi. Itono ici ciumite rugongo rwa gitaru kia Afrika muno ri wa rugongo. Haha rugongo hari iria rioikene ta Red Sea. Haha nio itono ici ikoretwo igikurira igiciaranira ikarekia matumbi na ithiete miena eri muno wa rugongo rwa gitaru kia Afrika. Imwe igathi mwena wa rugongo mabũrũri-inĩ ma Saudi Arabia na bũrũri wa Yemen na icio ingi igaikũrũka muno wa kianda kuria ihutĩtie mabũrũri ta Eritrea, Ethiopia, bũrũri wa Sudan na nginya Sudan ya mũhuro. Onaguo ni ihutĩtio nĩ thĩna ũcio. Igaikũrũka muno haha ni bũrũri wa Djibouti, bũrũri wa Somalia, thutha ũcio igacoka ikaingira gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya kuria ihutĩtie kaunti ithatu, kaunti ya Wajir, Mandera na Marsabit. Haya, thutha gũtaũkĩrwo nĩ kũrĩa ciumĩte na ũrĩa cikũrũkĩte rĩ, reke rĩu tũtarĩrie hathara ĩrĩa ĩngiumana na itono ici ingĩaga gũkorwo ikĩrũmbũyanio nacio, ingĩaga gũkorwo ikĩhũrwo kũhĩtũkĩra ndege kana gwĩkĩrwo ndawa nĩgetha ikorwo igĩthira kaimana. Wa mbere, ũndũ ũrĩa ndĩrenda twambe tũkorwo tũgĩtaũkĩrwo igũrũ rĩaguo nĩ atĩ ciũmbũkaga irĩ ikundi cia milioni gatagatĩ ka milioni 40 gũkinya milioni 80. Ũguo rĩrĩa ciũmbũka ikoragwo ire nyingi muno makĩria nĩ ikoragwo ire na ũhoti wa gũthũkia icigo nene muno cia mĩgũnda ĩrĩa ciakorwo ikiũmba thĩinĩ wayo. Makĩria ũguo no ciũmbũke mũigana wa kilomita gatagatĩ ka 130 gũkinya 150 harĩ mũthenya ũmwe. O nĩ kuga no cianjĩrĩrie kwa mũhiano kũrĩra ta gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi cirĩ ikĩrĩaga o mũthenya kana thutha wa ithaa ikinya nginya kwa mũhiano mũciĩ wa Karatina thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri. Kuma gũkũ Nairobi gũkinya kũu Karatina nĩ mũigana wa kilomita 150 no ihote gũkorwo igĩthiĩ gĩkĩro kĩu harĩ mũthenya ũmwe. Tũrore mũigana wa irio iria itono ici ingĩrĩa cingĩrekererio. Ikundi icio tũtarĩria gatagatĩ ka milioni 40 na milioni 80. Irio iria irĩaga harĩ mũthenya ũmwe rĩ no ihũnie njogu 10 kana ngamĩra 25 kana andũ 2,500 harĩ mũthenya ũmwe. Ũguo hihi nĩ ũrahota kũhũra mbica ũkona hathara ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ itono ici ingĩaga gũkorwo ikĩrũmbũyanio nacio to mũtatara ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa rũgongo rwa bũrũri kũrĩa irathiĩ na mbere na kũhũrwo. Matumbĩ marĩa irekagia maninaga gatagatĩ ka thikũ 10 na thikũ 65. Kĩrĩa kĩratũma haha tuge nĩ gatagatĩ ga thikũ ici na ici nĩ gũkorwo gũtũrĩka kwa matumbĩ ma itono ici kũhutagio nĩ rĩera. Kũngĩkorwo na ũrugarĩ mũno na kwĩna ũgunyu matumbĩ macio nĩ matũrĩkaga na ihenya ũkĩhanania na rĩrĩa kwĩna ũhehu. Ũguo nĩkĩo tũrauga matũrĩkaga gatagatĩ ga thikũ 10 na thikũ 65. O gĩtono kĩrekagia matumbĩ 30. Tũngĩgĩka mathabu manini haha rĩ, itono milioni 1 rĩ no irekie mũigana wa matumbĩ milioni 30. Ũguo gĩkĩ nĩkĩo nĩ kĩmwe kĩa itũmi iria itũmaga itono ikorwo igĩciarana gĩkĩro kĩnene kana na ihenya. Na rĩrĩa cia gũkorwo ikĩninwo no irehe hathara kana nginya ng'aragu mabũrũri-inĩ matiganĩte. Ndĩrenda rĩu tũkorwo tũkĩrongoreria mabũrũri marĩa tũkĩanjĩrĩrie tũtarĩirie rĩ makoretwo makĩrũmbũyania atĩa na itono ici. Kũrĩ mwaka wa 1962 nĩ harĩ rũhonge rwathondekirwo na ofici cia rũhonge rũu nĩtũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraihu ikoragwo bũrũri-inĩ ũrĩkũ. Rũhonge rũrũ rũĩkaine ta Desert Locust Control Organization for Eastern Africa
mabũrũri macio tũtarĩria hau kabere tũkĩanjĩrĩria na rwathondekirwo mwaka ũcio wa 1962 rũrĩ rwa gũteithĩrĩria mabũrũri maya mothe rĩrĩa itono cioka rĩ rũhonge rũrũ rũkanyitanĩra na honge cia ũrĩmi cia mabũrũri maya nĩgetha itono ici ikorwo ikĩhũranwo nacio. Ofici cia rũhonge rũrũ irĩ bũrũri-inĩ wa Ethiopia mũciĩ wa Addis Ababa. Haya, tũthiĩ na mbere na gũtaũkĩrwo rũhonge rũu rũtungatagĩra mabũrũri maya marĩ mothe, bũrũri wa Kenya, Uganda, Tanzania, bũrũri wa Sudan, nginya Sudan ya mũhuro, bũrũri wa Ethiopia, Eritrea, Somalia ĩrĩa tũriganĩtie nayo harĩa na nginya bũrũri wa Djibouti ũrĩa ũrĩ haha ũguo. Macio nĩmo mabũrũri marĩa makoragwo magĩtungatĩrwo nĩ rũhonge rũrũ. Kĩrĩa gĩatũmire rũhonge rũrũ rũkorwo rũgĩthondekwo mwaka ũcio wa 1962 nĩ gũkorwo kũrĩ ng'aragu yagũmĩire mabũrũri oro maya kũrĩ mwaka wa 1940. Ng'aragu ĩno nĩ yatũmire mabũrũri maya makena mone ta kũngĩgĩa ng'aragu kũngĩaga gũthondekwo rũhonge rwa kũrũmbũyania na itono ici. Ng'aragu ĩyo ya mwaka wa 1940 nĩyo yatũmire rũhonge rũu rũthondekwo. Gũkũ bũrũri-inĩ ihinda rĩa mũthia gũkorwo na itono ici nĩ mwaka wa 2007. Andũ aingĩ maya gũkorwo matekũririkana hihi nĩ kwarĩ na itono mwaka ũcio wa 2007 nĩ gũkorwo nĩ ũkũririkana mwaka ũcio nĩrĩo kwarĩ na ngahĩha cia thutha wa gĩthurano na ũhoro ũcio nĩguo warĩ hakiri-inĩ cia andũ nĩguo waragĩrĩrio mũno, ũguo nĩkĩo gũtaririkanagwo mwaka ũcio wa 2007 nĩrĩo twagũmĩirwo rĩngĩ nĩ itono gũkũ bũrũri-inĩ. Itono ici gũka gwacio nĩ kũnyitanĩte na rĩera o ũrĩa kũraura mũno na ũrĩa kũragĩa ũrugarĩ noguo itono ici ikoragwo ikĩingĩha, na nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ gũtũteithĩrĩria gũtaũkĩrwo na njĩra ndikĩru makĩria twĩna abithaa mũnene kuma rũhonge rwa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ oĩkaine ta Ndagĩtarĩ Richard Moita. Tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti igũrũ rĩa itono ici mũkĩra ũyũ ũngĩ nĩgetha tũtaũkĩrwo makĩria igũrũ rĩgiĩ itono ici. Karibu sana ndagĩtarĩ gũkũ studio. Asante sana. Thank you mũno. Hihi tũkĩanjĩrĩria no twanjĩrĩrie nawe gũtũtarĩria itono ici ũrĩa ihutanĩtie na ũhoro wĩgiĩ rĩera. Itono maita maingĩ tũciũĩ ta ngigĩ na ihutanĩtie na rĩera na njĩra ĩno atĩ irĩaga indo cia kĩmera o toguo wataũrĩra, na rĩrĩa kwĩna mbura nene mũno nĩ gũkĩgĩaga na nyeki, gũkagĩa na irio iria cingĩrĩo nĩ ngigĩ ona nyamũ ona andũ, na koguo mbura ĩrĩ nyingĩ makĩria kwĩna ũhoti wa kũgĩa na itono. No makĩria ma hau itono maita maingĩ ciumaga mwena wa rũgongo gatagatĩ ka bũrũri wĩtagwo Mauritania na India, na kũu nĩ wamenya nĩ thĩ nyũmũ, nĩ kũndũ gũtarĩ na mĩtĩ, gũtarĩ na maũndũ, maita maingĩ nĩ mũthanga. Rĩu kwĩna ũrugarĩ mũno na mwena ũyũ ũgĩũka kwĩna mbura nene kũhota kũrehe kĩmera kana kĩndũ tũgwĩta vegetation thĩinĩ wa gĩthũngũ, nĩ ũkora rĩu ngigĩ no ihote gwĩka atĩa gũciarana na kumĩra kuma mĩena ĩrĩa, tondũ nĩ kumĩra ciumagĩra mĩena ĩrĩa mĩũmũ matumbĩ igaciarana igaikũrũka. No rĩu oroho no nginya hakorwo hena rũhuho, no nginya rũhuho rũhurutane kuma rũgongo rũikũrũkĩte. Koguo nĩ kuga atĩ rũhuho nĩ rũteithagĩrĩria ngigĩ ici kana itono ũguo ũraciĩta kũhota gũthiĩ kũnene, na koguo thĩinĩ wa mũthenya ũmwe itono ici no cithiĩ makĩria ma kilomita 50. Koguo ũngĩkĩrora thutha wa kiumia ta kĩmwe rĩ tũigĩkorwo igĩthiĩte kũndũ kũnene mũno, na harĩa ciagera ciakoma tondũ nĩ nyingĩ nĩ ikũrĩa ikanina kĩrĩa kĩrĩ hau. Irĩaga indo ta irĩkũ rĩrĩa ciakora kwĩna kĩmera rĩ? Irĩaga irio iria ciĩ mũgũnda kana nĩ nginya indo ta mĩtĩ? Maita maingĩ itono irĩaga mahuti ma mĩthemba o yothe, na tũkiuge mahuti nĩmo magĩthondekaga irio. Koguo mahuti mangĩkorwo marĩtwo mothe rĩ na angĩkorwo irio itigũkinyĩrĩire harĩa cingĩka atĩa cingĩkũra rĩ, nĩ kuga atĩ irio icio itingĩka atĩa, itingĩgĩa. Na koguo itono maita maingĩ na maingĩ nĩ irehaga ng'aragu thĩinĩ wa bũrũri, na ũngĩthoma thĩinĩ wa historia ya bũrũri tuge mwaka wa 1880 na 880 nĩ kwarĩ na ngigĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri. Ũngĩũria athuri arĩa marĩ ho kahinda kau maitũ kaingĩ matirĩ ho,
na ukite miaka ino ya hakuhi ona miaka ya uga mwaka wa 1880 80 ona ma 90 ni kwari na ngigi nyingi muno na meciria makwa hihi no kori karia ngigi ri no kore umanire na no kore umanire na no horo wa ngigi na riu ona thiini wa miaka ino ya hakuhi tukiuge miaka ya 1990 na mwaka wa 1940 ma 40 tuge ni kwari ningi ona ngigi 1940 thiini wa 1940 ona ica ikuhi-ini tukiuge mwaka wa 2007 tukiuge ona hindi iyo ni twari na ngigi ona twika makiria mwaka wa 1080 mwaka wa 1800 reke njuge na githungu 1986 1986 guthie nginya mwaka wa 1987 ningi hau ni hari na ngigi nyingi muno na icio ciari kundu kuingi makiria thiini wa Africa na koguo cirehaga ng'aragu tondu ciakiria mahuti ri irio itingigiciara mite ndingiciara na maundu ta mau oguo riria twauga itono ici kana ngigi o uri mundu agiticiitaga kwao ni ihutanitie na mbura na indo ta ruhuho oguo ni kuga ni cycle guthii na mbere kana o uria mbura irathi kiuraga icigo itiganite thiini wa thi muno makiri gitaru kia Africa o uria kurathi kugite na huho uyu ti thina tungieherera ati tuge ni twamukana naguo biu ni undu uri ukaga thutha ihinda kwa ihinda nguga itono kana ngigiri ciena life cycle kana kihinda kiria cihota guciarana na iciaranaga itumbi rituikaga gitono kigima tugie thutha wa wiki nginya wiki 3 na thutha wa hau riu gigithii na mbere gukiria na riu muturire wakio ni kindu ta mieri 5 kana 6 igakua kuo ni kuga angiko irio ti nyingi muno kana mahuti maingi muno ri kuo kwina hoti ngigi cihote gwika atia guthira ni guthi inyihite koguo ni kuga ati mbura inginyiha na tukiuge mahuti manyihe thiini wa bururi kana kuria ngigi igereire ni guthi thirite kuri ndu tungihuthira ndagika ino ruhonge ruru tutararia haha ni irataithia na ruhonge rwa urimi guku bururi-ini kuhura ngigi icire ire rugongo rwa bururi thima gutiri hathara nene yonekete guku bururi-ini kuri ndu cingihurwana naguo na njira ya kuhuthira nyamu ingi kwa muhiano uria tuhuthagira nyoni kuria indo ta igunyo kana tutambi tunini no tuhuthire njira ta iyo handu ha kuhuthira ndawa nguga njira ta iyo no ihuthike no na ningi ni njira kwenda tuge utabariri muiganu na makiria tukiuge tumenye tukiuge ngigi ici igoko igiukari riu ta ithuĩ andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa rũhonge rwa kũheana mohoro ma rĩera rĩ hihi no tũgĩteithĩrĩrie kuga kũringana na ũrĩa tũrona rĩera rĩhana rĩ hihi ngigĩ no ciumĩre handu hana na kwa mahinda-inĩ mau riu andu no meharirie akorwo ni thirikari kana ona honge ingĩ iria ikiroraga maundu ta mau mogwati no makihote gucaria maundu maria mangenina ngigi no umenye ngigi kana itono ici no irio kuri nginya andu amwe ciina kindu gitagwo very high level of protein dikiwe tugita protein no protein na gikuyu iri na protein ya iguru muno gukira nginya nyama iria turiaga thiini wa kuma busheri na koguo ni kindu ni gukoretwo na debate nene muno thiini wa muhuro wa riua uhoro wa uria andu mangianjiria kuriaga indo ta ngigi itono na indo ta icio kiria mucietaga atia nyenje na maundu ta mau na muthwa tondu protein ĩrĩa ũgũkora thĩinĩ wa tukiuge igunyo ici na nĩ nyingĩ gũkĩra nginya nyama iria tũrĩaga koguo nĩ kuga nyama iria tũrĩaga rĩ hihi cikĩrĩ na hathara gũkĩra ko no tũhote kũrĩa ngigĩ ici haya kuma rũhonge rwa rĩera rĩ nĩ maũndũ marĩkũ mũroraga nĩgetha mũmenye gũkũ kwaya gũkorwo na itono kana ngigĩ cia kũgũmĩra gĩcigo kĩna kana bũrũri mũna
muno kiria turoraga ni mabũrũri maria ngigĩ iciaranaga ta rĩu nĩ ngwetire ũhoro wa gatagatĩ ka Mauritania na India na tũngĩigua ripoti atĩ kũu nĩ iciaranĩte mũno tũkũĩ rĩmwe citaciaranaga mũno nĩ iciaranĩte mũno tũgacoka tũkarora rũhuho rũrahuruta mwena ũrĩkũ rĩu rũhuho angĩkorwo rũrauma mwena wa rũgongo rũikũrũkĩte mwena wa mũhuro kwĩna ũhoti atĩ ngigĩ icio nĩ kuma mwena ũcio wa rũgongo na cikũrũke mĩena ĩno ya Afrika ya wagweta mĩena the Red Sea ikũrũkĩte ũguo mwena wa Ethiopia ta rĩu ngigĩ iria ciũkĩte gũkũ mĩaka ĩyo ndagweta rĩ ciumanĩte na mwena wa Ethiopia koguo nĩ kuga ciumĩte o mĩena ĩyo ndĩragweta cikũrũkĩte na koguo kwĩna mbura nene igũka kũrĩa irio irĩ nyingĩ koguo itiroka tu ciũke iroka kũrĩa na itiroka gũcera atĩ icoke kwao iroka kũrĩa icoke ciarĩkia gũkĩrĩa rĩ andũ magĩtigwo na ng'aragu. Asante sana. Thank you ndagĩtarĩ mũnene. Thank you mũno makĩria. Ndĩna mwĩhoko rĩu no ataũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ itono ici kana ngigĩ kana ndararĩki kwanyu ndiĩ mũciĩtaga atĩa twagĩtarĩria kuma harĩa ciumaga harĩa igũrũ igaikũrũka ciũkĩte nginya kũrĩa rĩu ikinyĩte rũgongo rwa bũrũri wa Kenya. Ũhoro ũcio wothe ndatarĩria mũkĩro ũrĩa ũngĩ wa studio kana thĩinĩ wa taũkĩrwo nĩ kũringana ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa FAO. Rũhonge rũrũ rwa FAO nĩ rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na rũrĩ rungu rwa ngwatanĩro ya mabũrũri nĩyo United Nations. Tũkwamba tũikĩrie mũna tũcokererie twĩna riboti ingĩ makĩria iria tũrĩ nacio.